Arĩa mahũthĩraga ndaraca ĩno ya gũkĩrania rũĩ rwa Chania marauga gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩmakũrĩire maitho, kuona cuma iria igitagĩra andũ matikagwe rũĩ nĩ ciairwo mwaka mũhĩtũku na gũtirĩ ikinya rĩoetwo rĩa gũthondeka ndaraca ĩno werũ. History ya ndaraca ĩno gũkorwo ĩhana ũguo ĩhana ndĩna mbira kana ũmũthĩ, yambĩtie o hĩndĩ ya lockdown ĩrĩa yokire ya mbere, tondũ nĩguo nginya cuma icia hamwe na inĩ cia kũgitĩra andũ matigakĩgwe rũĩ cia kĩrengirwo. Ndaraca ĩrĩa ningĩire rĩ ti njega mũno tondũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩna cuma cia kũrigĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩgwa rũĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Chania. Kwĩna njama merĩgĩte gũka kwĩhĩtũkanĩra haha njama mwaka wa mũtaro. Hĩndĩ ya mbura maĩ ma rũĩ rwa Chania maihũragĩrĩra mwena na mwena na kũhumbĩra ndaraca ĩno ũndũ itangĩgereka. Ona mũndũ arũgamĩte ho magũrũ nĩ aigua motorbike yoka ĩraringaringa marima mayo kaigua ndaraca ĩyo ona nĩ ĩrainaina. Ũguo thirikari itũ ya Kiambu ngeri gũtwĩciria matafadhali. Rĩu ũhoro wa ndaraca ĩrĩa rĩ tuonaga arĩ ũgwati mũno tondũ nĩguo ndari cihĩtũkanaga na nduthi hau ũguo nginya mũndũ na agwe hau. Ndaraca ĩno ĩrĩa inyitithanĩtie taũni ya Thika na barabara ingĩ iria cierekeire mĩena ĩtiganĩte ta Mũrang'a na Nyĩrĩ yakirwo nĩ mũthubarĩ wa Thika, ĩhũthĩragwo nĩ andũ arĩa marathiĩ thabarĩ ya magũrũ ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi, kuona ndaraca ĩrĩa yakĩtwo hau kabere mũkĩra-inĩ wa ndaraca ĩno nĩ ngunderu ũndũ yatũmaga honeke mĩtino mĩingĩ. Gũkĩrĩ ũguo ahũthĩri a ndaraca ĩno marahoya thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ gwaka ndaraca ĩno werũ, kuona gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩ hakuhĩ mangĩhĩtũkĩra tiga ĩno. Ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa mahũthĩraga ndaraca ĩno makĩria atwarithia a nduthi nĩ mũnene ũũ atĩ ũngĩhĩtia o hanini wahota gwĩkora rũĩ-inĩ rũrũ rwa Chania, kuona harĩa ndũgamĩte nĩ habatiĩ gũkorwo na cuma cia kũgirĩrĩria mũndũ kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ, no itirĩ ho. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ mwena wa Thika, kaunti ya Kiambu.